niki kore Kiambu tuona message nyingi muno kai mutange njuria cia githungurie tondu cia Kiambu ni ndoigire bu igua ta ngura mimero haya ni ndoigire bu tene ni nyu mutaiguire bu ni ndoigire bu tene o riria gavana witu aremirwo ni kwandika CC ministers ta makaturaga ahuthagira signature cia ma minister aria mathire aria matari wira ni we gutire county secretary Kiambu wira urutike atene te mwaka ma minister akiremiro ni kumahe wira ma CEO marametagwo chief officer gutakiri haya gutakiri ona mungi mwira ake thibitari mwira ake nawo ndari na andu akuruta 1 year down the line mundu aremetwo ni kwandika cabinet yake ri ucio ni mundu wina capacity ya kurani governor kurani county wa mutangio na mungi mugira bu ona mumugire bu ona muoe mathigi mutingi mucenje tondu guo niguo ahana na ndari capacity ya kurani county ya Kiambu na ni ndamwira ndamwira uguo ni tondu ni ndimurorete urekaga maundu na ngarora ngona uria ekaga afangaga tu maundu twake na ndoigire ni mwaki wa ngunjigu sisa mwaki utagakana mwesimu agethuke twambe turuka Kitambe tuikirie hau no ni ndoka cia Kiambu mwenda cia Kiambu muri njita riria ndina mudi umuthithie ndure na ugo hana ndure asa ndire umuthithie corona thunguri Kitambe tuikirie tondu iyo niyo secretary anyendete muno kwaria tondu ni wega kuheaga andu mwihoko tungienjerie na negative ri twanjerie na mathina macio ma Kiambu ri ona murimi wa kahua no age mwihoko na ni ri ndakumahe mwihoko eke tukwire looking good karibu kwa Inoro eke tuthie break tuthome